mwegereri wa ceceni ya Inooro TV umuthi ritariki 5 tukacemania o ringi thiini wa tafarira ya uge waku kuria tukorwo tukirora maundu uria mahanite na makiria umuthi turara motungata thiini wa county citu na ni motungata ma ugima wa mwiri. Uge waku ikoretwo hahana to umuthi ni kwambiriria muthenya wa Jumatatu nginya wa Juma no ithu tugicemanagia wakirikia kwihanda wa kana na kimoni moni niguo tugaga Thursday rito riakwa ni ikua wa boci na nguririkanie tuko tukirora ku matura-ini wacemania na andiki aitu a mohoro no ukorwo ukimahe uge waku wigimainie na ugima mwega wa mwiri thiini wa county citu. Maundu megimainie na kigina, maundu megimainie na mathibitari thiini wa county citu marathi atia. Nyambe nginyi hau njokeria Kate Mwaro nigetha nake agikugeithie tumwire tugithiete ikinya-ini riu ringi. No mwiroreri guku thiini wa studio ni tukorwo na atongoria kuma miena itiganite ya bururi kana county-ini itiganite aria makorwo magituteithiriria guthathaura ndereti ino egie ugima wa mwiri kuria matura-ini na makiria kuona ati gicunje kia 70 hari 100 kia ugima wa mwiri gikorwo rungu wa thirikari cia county kuria gicunje kia 30 hari 100 tu no kio gikorwo thirikari nene na koguo thirikari cia county ni na gibarwa gia utigira ati ni kuri na dawa mathibitari-ini mau ma county ma division na oho ni kuri na motungata makinyaniru. Ni tukorwo tukirora uhoro ucio hihi thirikari cia county ni ikoretwo igikinyaniria motungata makinyaniru ma ugima wa mwiri. Ni njita Kate Muthoni na haha tukukorwo tukiambiriria na mohoro ma ithaa riri afu tuingire ndereti-ini itu. Ungikorwo na kiuria o giothe no tume kuri 22488 kana mirenda-ini itu itiganite ya ukinyaniria. Na tukiambiriria mohoro maitu maria tukiri namo ni ati ruhonge rwa ugima wa mwiri county-ini ya Kajiado ruritia ikari makorwo na ufaciriri ni undu wa mututhuko wa murimu wa homa ya ngima kuona county ino ihakanite na bururi wa Tanzania. Kiruguria ceceni ya urigitani ya Irorero iria iri muhuro wa Kajiado murugamiriri wa ruhonge rwa urigitani county-ini ino niwe Alex Kirora augite ati ona agikorwo county ino ndigathikite kana ndiandikithitie riboti o yothe ya murimu uyu hari bata andu memenyerere ceceni ino urigitani ugithingiririo kana igathikirwo mashini cia kiriu unyitaniri-ini na gikundi kimwe gitari gia thirikari na thirikari ya Kajiado na aikari matugiritie tafarira ino makiuga ni kunyitithania ngendo daya kana imanyihiri ngendo daya cia gwetha motungata ma urigitani. Nothing has been confirmed, but because of the nature of the county, our proximity to Nairobi, and even the porous border, our neighboring countries of Tanzania and all other borders, we continue to put our public health officers, our surveillance team to be on high alert, and we want to continue urging the residents of Kajiado, even though no case has been confirmed, but let us continue to observe the public health protocols in matters mpox. Hapo nyumaye tulikuwa tumekuwa na shida ambayo mama anaweza kujifungua na mwingine anaweza poteza mtoto au maisha yake kwa kuwa umbali ya maternity. Kwa mara nyingi watu hapa wamekuwa kienda mbali sana ili kupata huduma ya hospitali kwa sababu sana wamama wanapojifungua walikuwa kienda mbali ama saa nyingine pia walikuwa wanashindwa kwenda mpaka wanapata mashida nyumbani, lakini leo hiyo shida imetatuliwa. Hii facility kuwa equipped na vitu modern facilities za delivery ni muhimu sana na ni ya kuokoa maisha kwa sababu wengine walikuwa wanapoteza watoto. Na tukiuma county-ini ya Kajiado ni ati arutani rungu rwa kiama gia KUPPET county-ini ya Siaya maugite ni makungeirio wara urugamiriri-ini wa KUPPET ni njira iria mugomo wao wahuthirirwo kurugamio. Arutani aya maugite ndeto ino ndia kuruhanirio na njira iria yagiriire gatagati ga KUPPET na commission ya wandikani wa arutani wa arimu niyo TSC. Ona ore arutani kuma icigo ingi marauga ona aya marateithiriria ati riboti ino ya
ya mugomo kuninwo ndianyiheire kana ndiahitukire nyumba cia mohoro. At least we had an equivocal confirmation that the teachers' medical cover had been restored to the status in which it was before we went on strike. I do, however, will not hesitate to warn the medical service providers that we as teachers of Siaya, and indeed the teachers of Kenya, we are not going to accept mediocrity in service delivery, medical service delivery to the teachers of Kenya. Now that the Teacher Service Commission has committed, it has the funding and the medical cover is going to run efficiently and competently, we are not going to accept mediocrity in service delivery by the medical service providers. Of course, we did get implementation of the CBA. That was done in arrears. Though it was meager, it is not befitting to the teachers of this country, but that's what it was. Na tugithina mbere ni ati atongoria kaunti ya Kiambu ni mokanirire iguru rigi uria ndudu ya minister yacagurirwo. Amwe atongoria aya magikiukirira mutongoria wa aria aige bunge-ini na uria nowe mubunge wa Gikuyu Kimani wa Icung'wa uria mareganite na uge wake ati abunge kuma kaunti ino ni makuruhanirio mihang'o-ini ya gucagura aria mamurirwo ta minister thirikari-ini. Atongoria aya aria ni senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa na mutongoria wa aige bunge-ini ya Kiambu Godfrey Muchege ani mamenereirie Icung'wa makiuga ni aranyarara abunge kuma gitaro giki, makiuga aige aria maheirwo iturwa matiakinyaneirie ikiro cia gutuika a minister. Oho maugite gutiri mutongoria o wothe wagirire kumenereria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua, makiuga niwe uri na muthegi wa utongoria kuma kuria kirima-ini. Sisi kama MCA wa Kiambu tunatembea na governor kila mahali. Niguo kana tiguo? Nimuonaga andu aya angi? Theto MCA na governor muonaga? Nie ndiramwihoya na gitio kiingi muno. Mugiuka guthura abunge reke mundu ambe atuike MCA. Murona ati hau uguo? Mundu agathie nathari agathie ki? Na uthie wanu utathiete nathari? Ithe ndwambagia nathari? Lazima utaheshimu viongozi wale wengine wote na ujue kwamba wewe tumekumurika kabisa. Ni ona moigwa ngerumio numagio tondu wako umana kaveti handu hariku ndatonyire kuria ngira andu aya tondu andu maramenyerete gutugira mariaga migunda ya muingi ngiwa migunda ndikurio ringi ngikora mugunda wari haha Thika watwikite ni urario eka igana rimwe waheanitwo ni Del Monte ngiuma naguo ngiuga ndukurio ngirwa ehe nitugayane we uthie na 10 na ithuĩ ithano ngiuga ndukurio ona gwathia atia na ni ngirwo ngithie ngivangirwo nawe ni ukumenya ni ithuĩ tuikagia andu nja mutiakirwo haha ria ndavangagirwo ĩni ngirwo nawe ni ukuinuka na ni ngikemera nake ora wadahire guku ri nira we iguru na andu aya me haha mureta thini kana ti gwa andu aitu riu ni watho ria kanjikia nje no andu ariku kana ti gwa andu aitu. Ucio akiri gavana wa kuria kaunti-ini ya Kiambu ria arakiuga we arumagio ni undu wa kurega na kibeti. Mauna mangi maingi ni mamwe ma maria tugukorwo tukirora thiini wa tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi na toria twakorwo tugikwira no twandikire kugerera mitambo itu ya ukinyaniria yothe ya Inoro TV na oho no twandikire kugerera 2244 anigetha ukorwo ugituhe uge waku umuthi toria twakwira hau kabere tugukorwo tukirora urigiti thiini wa kaunti ciothe 47 maundu makoretwo makiambiriria. Indi nigetha twambiririe tukwambiriria na gavana wa kuria kaunti ya Kirinyaga na oria niwe muikariri giti wa kanjo ya magavana ugwitwo Anne Waiguru ni arakorirwo akiaria makiri na gavana wa kuria Tharaka Nithi makiaririria uhoro wa kigina giki gia kaunti gukorwo gikirengwo kuma he bilioni 400 nginya bilioni 380 makiuga marenda gukorwo makinengererio mbeca iria maraheagwo mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 iria ciakire bilioni 385. Reke tukorwo tugithikiriria uria marauga twarikia tuthie mwena urio ngi wa Kate Muthoni nigetha tukorwo tukiambiriria ndereti ya muthenya wa umuthi. Kwa sababu ya vile finance bill ilikuwa ilirudishwa, ile proposal tumepewa inapunguza zile pesa ambazo county zilikuwa nazo mwaka jana na bilioni 5. Yani wanatarajia kupatia county bilioni 380.
na ningependa kuhimiza ya kwamba tukifanya hivyo kutakuwa na huge problem of disparity in the counties. Yani county hazitaweza kutimiza ahadi zao kwa wananchi, kwa sababu kama pesa za dawa zilikuwa zimetengwa alafu zikuwe zimepunguzwa, ni kuonekana ya kwamba dawa zile zitakuwa kwa county zitakuwa chini. Pia mishahara ya madaktari ilikuwa imeongezwa kwa sababu ya ile strike ambayo ilikuwa, na sasa pesa za county zimerudi chini. Mimi ningeomba Senate na pia National Treasury waangalie ya kwamba the minimum that the counties should receive should not go below what they had in the year 2023-2024. Katika wakati huu, wakati finance bill ilisambaratika, ile division of revenue ilikuwa imetengenezwa na serikali ya kusema county governments ipate 400 billion. Saa imerudishwa na national government, wakasema tutoke 400 billion turudi chini tupate 380 billion. Nataka kusema kwamba mwaka uliopita county zote pamoja za Kenya zilikuwa zimepewa 385 billion. Kusema turudi 380, hiyo ni kurudi chini na bilioni 5. Hiyo wakati tulikuwa tumepewa 385 billion, kuna kazi mpya ambayo county ziko zimepewa saa hii. Ya kwanza, hii kodi ya Social Health Insurance Authority ambayo imesemekana kila Mkenya atalipa 27% of their salaries. Wakati wanalipa hiyo, serikali pia inatoa counter funding. NSSF pia imepanda, lazima ilipe percentage, iko juu. Mishahara mumeona juzi jana, civil servants imesemekana mishahara ingozewe. Hiyo yote wafanyikazi wa county pia watafanywa. Sasa tukipunguzwa pesa kutoka 385 na tuongezewe kazi ambayo tunafaa kufanya na hiyo pesa itatoka wapi? Ama ni kusema tufunge counties? Na mwiroreri iyo ni mĩario ya magavana makiarĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na iyo nĩyo ndereti iria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩrora hihi ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa matũũra-inĩ ũrathiĩ atĩa na mbere kuma rĩrĩa waumire kũrĩ thirikari nene nginyagia thirikari cia matũũra, kana rĩrĩa devolution yagĩkorwo ĩgĩkinyanĩrio na gũgĩtuĩka atĩ motungata mamwe ma ũgima wa mwĩrĩ marĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 70% marĩkoragwo rungu rwa thirikari cia county. Tũgũkorwo tũkĩrora hihi motungata marathiĩ atĩa na mbere, na oho andũ nĩ makoretwo makiamũkĩra dawa na motungata makinyanĩru o kũrĩa marĩ matũũra-inĩ. Mwena wa studio mwĩroreri, ndĩrĩ na ageni kuma county itiganĩte. Ndĩrĩ na mũgeni ũmwe kuma county ya Murang'a, na oho ndĩrĩ na mũgeni kuma county ya Nyandarua. No tũkorwo tũkĩanjĩrĩria haha hakuhĩ nani harĩ Morris Ngũnũ, ũrĩa nĩ mũhiũria wa Mũcharicha kana chief whip kũrĩa county-inĩ ya Murang'a, na oho nĩ MCA wa kũrĩa Kiru Ward, na oho nĩ tũrĩ na Paul Geshe ũrĩa nake nĩ chairman kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Nyandarua, na no MCA Kĩbĩbĩri kana Kĩpipiri. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩguo magĩtũtarĩrie hihi county-inĩ ciao ũhoro wĩgiĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrathiĩ atĩa, na tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria nawe haha Morris ũtũtarĩrie hihi kũrĩa county-inĩ ya Murang'a ũgima wa mwĩrĩ ũrathiĩ atĩa na mbere. Thank you Kate. Njĩtĩkĩria nyambe ngeithie aikari a kũrĩa gwitũ Murang'a na makĩria mũno itonga ciakwa cia wodi ĩtagwo Kiru, arĩa mahete wĩra itĩna rĩa kerĩ ndĩmatungate. Kate, twĩna mĩaka nĩ 11 kuma twanjie devolution, na no njuge nĩ thabarĩ nene mũno tũthiĩte ta counties gwĩtigĩrĩra kuma rĩrĩa twanairwo ũgima wa mwĩrĩ ũke county, makinya marĩa tũgĩkinyũkĩtie. Na ta Murang'a nĩ wega njuge ngĩambĩrĩria na dawa, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩgiaga andũ mũno. Itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ tũraheirwo rĩa kuma 2022 rĩrĩa rĩna gavana Irũngũ wa Kang'ata, nĩ twambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo last mile ya dawa, atĩ gũtigĩrĩra mũikari wa Murang'a nĩ arakinyĩrwo nĩ dawa kinya harĩa thĩ mũno dispensary-inĩ. Na itĩna rĩu twahakikishire
handu ha kuguraga ndawa o mweri tugitigirira twagura ndawa nyingi cia mieri 3 niguo tutigire dispensary citu ciri na ndawa na kwa ihinda riri ndakorwo ndoria hau mucii kana hena ndawa na ndero ndawa nĩ irokire. Kindu gĩa kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũgĩaka mathibitari na Murang'a nĩ twakĩte dispensary 20 njerũ thutha wa mĩaka ĩyo ĩrĩ tũrakĩoire thirikari na gwakwa kĩrũ gũtigĩtigĩrĩirwo no njakĩte thibitarĩ ĩmwe na nĩ kuga waki wa dispensary nĩ gũtigĩrĩra no wakinyia ũtungata harĩa ũkĩrĩ. Na wa gatatũ nĩ aruti a wĩra njokerie thirikari itũ ngatho tondu thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ tũrahotire kũhe nurses 100 wĩra na nĩ nurses nĩo makoragwo makĩheana ũtungata harĩa macinani thĩ. Tũrandĩka mandagĩtarĩ 10 erũ na tũrakĩhota gũkĩheana andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa lab tũrandĩka 20 na tũragĩa na andũ arĩa metagwo clinical officers tũrandĩka 20. Hau hangĩ naho no njuge nĩ ũhoro wa automation. Automation nĩ ũhoro wa kũrehe mĩtambo thĩinĩ wa ũthii wa ũtungata-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ na nĩ ndĩrarũgama ngetĩĩa mũno ta mũikari wa Murang'a tondu nĩ ithuĩ tũranjĩrĩirie ũhoro wa telemedicine kana ũtungata ũrĩa wa gũthondeka andũ na mĩtambo. Aikari a gwitũ Murang'a matirabatara gũthiĩ kilomita nyingĩ atĩ nĩguo monane na ndagĩtarĩ na mũtambo ũcio no anjĩtie wĩra wodi yakwa ĩrĩa ndũgamagĩrĩra nĩ tũhotete thaa ici gũthondeka andũ 300 arĩa mangĩrathiaga kũndũ ta Murang'a nĩguo mathondekwo kana Kĩrĩnyaga thaa ici marathondekerwo gataũni getagwo Kĩrĩa-inĩ. Ũrabatara tu hihi kũrĩha nduthi ya ciringi 50 kana hihi 100 ũgakorwo ũgĩthondekwo na ngauga nĩ ikinya inene mũno rĩagĩrĩirwo hihi nĩ gũkĩoywo nĩ thĩ yothe ndikwenda kuga nĩ Kenya tondu teknolojĩ rĩrĩa yokire nĩ ya gũkinyanĩria ũtungata harĩa he hakuhĩ. Na ũhoro ũcio wa automation nĩ ũtũteithĩtie mũno kuoya mbeca nyingĩ iria tũracicokia o mathibitarĩ-inĩ mau. Nĩ kwĩrĩga gũhĩtũkio watho wa kuga atĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩrathondekanwo mbeca iria yarogota cirĩ hũthĩkaga thĩinĩ wa kũu. Rĩu tũtirĩ na mathĩna ma gloves, tũtirĩ na mathĩna ma essential requirements na Murang'a thibitarĩ ya Murang'a tukĩingĩra yoyaga 1.5 million mweri. Thaa ici thibitarĩ ya Murang'a ĩroya 12 million mweri. Nĩ kuga twarĩ na marima maingĩ mbeca cioraga na ngauga nĩ ikinya rĩmwe inene mũno ingĩcokeria ngatho tondũ no tũkorwo twĩna maũndũ mega no mbeca ikĩũra rĩ ũtungata ũcio ndũngĩkorwo ũgĩkinyanĩra. Thengiũ mũno. Ndaigua kiuga atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 nĩ motete gwaka dispensary 23 o hamwe na kwandĩka andũ na citaigana rĩmwe. Hihi nacia nĩ matũmĩtwo thibitarĩ ici na njĩra ĩiganaine kana kwĩ kũndũ kũmwe ũrakora atĩ andũ kwĩna thibitarĩ yes na ndawa ciho no thĩna kaingĩ andũ maugaga atĩ matirakora andũ a kũmatungatĩra, gũtirĩ na nurse kana gũtirĩ na arigitani, nĩ kũrĩa ũgũthiĩ ũkerwo atĩ ndagĩtarĩ agoka next week. Thĩna ũcio kwanyu mwĩnaguo? Kate, no njuge thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tutirĩ tũragĩa na mandagĩtarĩ ma kũigana na thĩna ũcio ndũcũngĩrĩirwo atĩ nĩ kwaga gũkorwo tũtirĩ na andũ magĩthomete. Ũcũngĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ indo iria tũngĩkorwo twĩ nacio cia kũmarĩha ti nyingĩ. No nĩ wega rĩu ngĩarie na andũ arĩa ngĩtungataga a wodi yakwa tondũ ta Murang'a ng'ima hihi mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe ũngĩhota gwĩcokia kĩũria ta kĩu. No wodi yakwa gũtirĩ dispensary ĩtarĩ na nurse. No hihi ũndũ ũrĩa ingĩkĩenda nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩruta wĩra ta macini. Niĩ no nyende kuongerera nurse wa arĩa twĩtaga reliever. Atĩ nurse ũrĩa wĩ dispensary ĩyo angĩrwara tutirabatara kũruta nurse thĩinĩ wa level 4 hospital nĩguo kĩamũrũgamĩrĩre. No nurse wa o mũthenya gwakwa wodi kwĩnao throughout. Thengiũ. Ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwaranĩria na MCA wa Kĩbĩbĩri na oho nĩwe chair kana nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria hihi kamĩtĩ ĩyo yanyu ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoragwo na wĩra ũrĩkũ kũrĩa makaunti-inĩ? Thengiũ Kate, njoe kanya gaka geithia andũ akwa a Nyandarua, Kĩbĩbĩri na Kenya andũ ya Ruma. Njuge nĩ wega rĩrĩa tũrahe mweke tukaranĩria maũndũ marĩa andũ aitũ maragera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti itũ ya Nyandarua, Gavana Kĩaria Badilisha no arageria na akoerera wĩra harĩa agĩkorereire, na mathĩna marĩa maragerwo Nyandarua nomo
maragerwo thini wa county iria ingi no from the onset ni gwenda kuga JM hospital ni onene thini wa Nyandarua no tukiriona mathina tondu tukiuga ni onene igicoka gakiriba thibitari nini ina Ikuru koguo iyo ni rakwira hena gap thini wa ku enhance counties kuruta wira tondu JM kuringana na haria ndi ta chairman ifati gukorwo nginya ikiona mbeca kuma kuri national government but 10 years down the line ndiri mbeca yonaga kuma national government igi support na nego appreciate tondu ina atongoria kuma Murang'a na Kirinyaga na Kiambu county ici cia Mount Kenya ri ni gukora thibitari hecio etu na igakorwo ikiheo mbeca no JM ri independaga na county government ya Nyandarua koguo tukona ni tutigireirwo na thutha ta county tondu thibitari iyo ifati gukorwo ikiona milioni 300 kuma kuri national government no dionaga na ni onene thini wa Nyandarua twina engineer hospital nayo ni level 4 ugakora atiriri ni tuokire na tukigea na complex tukigea na twin ward but up to date ndi ya operationalize woria ukaigua ni uhoro wigie unyihu wa aruti a wira Nyandarua tuteithagio muno ni North Kinangop which is a Catholic based na ni njega no thini wa thibitari cia county there is a gap and we must have a concerted effort kuma miena yothe kuma national na county tondu uhoro ucio wigie health ni uhoro wigie stakeholder aigi gicokia kiuria kirio kunjuri kigie niki kamiti no ikaga oversight niyo mujumbe akoragwo nayo na ku represent na ku registrate tare juzi ne turokire na FIF Facility Improvement Fund 2024 ya Nyandarua nerahe thibitari uhoti wa kuhota ati no mbeca iria marogota no kone JM no citumike tondu tene ni urathiaga ukaigua atiriri gutire na gloves ingi mwana ni ku deliver arenda ku deliver tithi ugure gloves riu thibitari no ihote gwika guo itagutinda ikigia murwaru na ni akuona na undu uyu trickle down nginya thini wa dispensary kwina committee iyo ni rule ya registration koguo ni tukite na Facility Improvement Fund iria atiriu maundu mau no mahanike undu ucio ngi ni kurora thirikari migendere na mirute ya wira tariu na Nyandarua tuheanaga dawa citu 165 million na ni turenda gucitwara 250 million na riu kiuria kiria tureyuria ni atiriri this 144 ri kana 165 cia pharmaceutical na pharmaceutical iratumikire atia twagithitwa kirora na tariu no turagi consider ginya financial statement cia thibitari icio citu nene ona icio nini no turatukiroraga so tukona kana ni iratwarana no ni atiriri otoguo waigua mujumbe waku kuria Murang'a arauga atiriri dawa stiganaga na riu ni tufatie kurora ni tufatie kurora kana ni dawa tufatie gukona cio nyinge kana ni kugeria kurora uhoro wa preventive care na thini wa preventive no turikiaria uhoro wa community health promoters andu aria makoragwo refo iria nini aria mateithagire maingagira kuria macinani makakiuga atiriri we ni urabatara dawa cia minyo gakiheo ugathimo pressure tukarora murimo na kuria tondu muno ndungirahira ati Nyandarua ina andu 600,000 ati ukerahira ati 200,000 ni marathire thibitari wana tungeigua ni 50,000 riu twetiari gukena tondu ni kuga andu matirarwara na koguo thibitari cikoragwo ho ni undu wa mundu riu uria murwaru no tugiriririe thank you muno na no njuria ngukuria kiuria nguritie Honorable Morris haha kiariri ihi kwanyu ni ukorwo na thina uyu wa unyihu wa andu agutungatira andu ugakora andu ni maguthie thibitari no matigutungatira ati tondu gutire na andu agutungatanira na ihi kamiti yanyu ni koragwo na wigiririki wa gutigirira ati ni kuri na andu agutungatira arwaru na kuma county-ini Nyandarua county iraruti wira 2,400 andu 900 guthie ngiri they are health workers
na ngiario horo wa health workers ni kuga atiri nio mariaga budget iria nene. Cashews twina mathibitari maitu twina magana mana cashews acio matire thiini wa kindu gigwitwo payroll. No riu haha tuoka haria ya magana kana ngiri ĩmwe ri ugakora twina changamoto tondu riu magana mana ni makuite agi kuritaya na agi kurisaini makona green pasture. Koguo thaici ni turabatara ta Nyandarua county ku replace ta marigitari magana mana na governor ni ajiririe mihango yo tondu over the 2 years now ni ageretie ku replace around 100 kada tofauti. But the question is tukiaria horo wa unyihu wa marigitari ri kana wingi wao ni atiriri Nyandarua niguo gukorwo kwi effective na tutigirire thibitari ciothe 87 ni cia kabo facility icio ri turabatara madagitari matanyihire 2,000. So we already have half niyo yo 1,000 na hari 1,000 no igua magana tamana matire ho marapatara mabe ma replace. Koguo niguo Nyandarua ikorwo i sawa turabatara kwandika andu 1,000 na magana mana na the question is me kwandikwo aja ni obvious matikwandikwo niki tondu riria kwari na Abuja declaration riria African Union mathire Abuja maugire health it should be given 15% of national budget but today it is given 7%. Koguo ri national government what they did magaire functions makiaga gucineana na mbeca. Koguo ri what is happening now ri wathie Jomo Kenyatta International Airport ri ukora andu maihurite ndege na ndege ugakora na andu marabuku na makaga space ni tondu andu marathie India and mathina mangĩ rĩu ta maya rĩ matingĩhota gũcũbwo nĩ county tondu nĩ aimirwo mbeca yani iro function ĩkĩimwo mbia na koguo rĩ andũ aitũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega twaranĩrie a Kenya na manyitane atĩrĩrĩ county government nĩ maheirwo wĩigĩrĩrĩki wa health no makĩimwo mbeca na koguo wĩigĩrĩrĩki ũcio ndũngĩhotekeka thĩinĩ wa county citũ ona governor mageria ku improvise maundu tondu this is a national now disaster ĩrĩa ĩbatie gũcoka drawing board na niguo rĩu manjĩrĩrie kũmenya atĩrĩrĩ nĩ function tũkũgĩra kana nĩ mbeca tũgwĩkĩra of which is easier tondu twĩna structure thĩinĩ wa devolution rĩ tũtingĩũraga devolution nĩ maikũrũkie mbeca and niguo tũhinge nginya kĩwanja kĩa ndege andũ matige gũthiĩ India transplant ici cikagĩrwo gũkũ Kenya na maũndũ ta macio because it is possible tondu andũ nĩ mathomire wathi KU no marathomithia na koguo rĩ health is an issue ifataire kuheo national kiria ikorwo debate ya national na twirane ma ati county government tari ya Nyandarua ndingehota kwandika andu 1,100 tondu HB ri it has surpassed that 70 ratio A36 irabatara coke 30 koguo no mandikanire na tuhinge county tondu no mishara. Thank you. Mwiroreri ucio ni chair wa kamiti ya ugima wa mwiri kuria Nyandarua niwe Paul Ngeche. No ihinda riri mwiroreri ndienda tuthi county-ini ya Laikipia kuria Githui wa Irimũ ehandite cemba niguo agikorwo agitwe uge wa aikaria kuu Laikipia wigie ndereti itu ya muthenya wa umuthi igie ugima wa mwiri kuria makaunti-ini. Githui agikorwo nuranyitana njira igwete mwaroni waku. Thegio muno ikuwa na Kate Diamo kirega de town ni ananyukie county ya Laikipia na county ya Laikipia ni moyana korona inegene rigi muno rigi ugima wa mwiri na hidani ni rere gukongiaria na ikaria gukuma kwa magitwira hihi ugima wa mwiri urugameire ha na marona motungata ma urigitani makinyete. Karibu sana thini wa studio Shinoro TV twe maritwa maku na ugima wa mwiri urawona atia. Amaritwa makwa njetago Kairoka Muge MC utari mucara ndirenda kuga ati hari ugima wa mwiri ni utwikite undu muritu muno kana thina munene muno kuri community kana bururi. Tukiaria horo gwitu wa Laikipia ungithie mathibitari maitu nima matire dawa andu no guthinika marathinika ugathie kuga tinda muthenya mugima no ndurona dawa koguo ndirenda kuga ati thibitari citu thiini wa Laikipia stina urugamiriri mwega na gutire dawa na ni hinda thikinyite twirwo atiriri okoro thirikari cia county ni iremetwo ni mathibitari ni macokio kuria national
no tutie kamuthako ga kuga ati ni national tatumite mbeca ni national tekite atia okorwo ni maremetwo ni dimicokio national nigetha tumurike national ko ni national elemetwo ni gutuma mbeca. Okay, thegi mo tunyitane no ngina ke tore hihi ri urigitani uhana atia Laikipia hari mari rwajitagwo Patrick Ngure Mwangi urigitani nyanyukie ndingiwa uri kirathi kiega muno ni gukorwo twari mathibitari-ini maitu gutiri ndawa uria tungiuria no akorwo county ni iraremwo ni mathibitari maya icokerio national ona akorwo national no iratuguithia ni gukorwo matiratuma mbeca ihinda riria riagiriire na mandagitari namo maitu riria ndawa ciarehwo matwara chemist ni nyingi randu chemist iri guku nyingi cia mandagitari maria mandikitwo general uguo niguo ikiuga. Thengio muno na tujire no ngi were urigitani kana motungata mo ugima wa mwiri uramona atia nie hamaritwa makwa njitagwo Ifulu Muraga wa Macharia kana Kodi nie no nyambe njuge thibitari ni nemu iyo ni complete kindu kiria kiremu iyo ni blockage system kindu gitagwo ta thibitari gavana uyu twina ake guku na Laikipia wetagwo Joshua Irungu akeingira athiururukaga akiugaga we gutire kindu akarahura ta thibitari tumurie warahurire riku umuthi andu ha thibitari no wararaini kiroko umaga hohwaini nduri ndawa njirega gutwara mwana hotuku ena ngai na kina kuhiuha athimirwo guo ngerwa thiira mbunge hio 600 ke ngiuma kuu ndahotherete ngiria 400 ndahirwo ndawa cia ciringi 10 haha thibitari kana ruhonge rwa heothe nuremete county ningi no wanengerire county ruhonge rwa heothe ndire county remetwo nginya ni kurogota mahuti nani alipatia tokugo thibitari ni nemu county ichokio national. Thengio muno na tuko tukinya na muthia hihi uyu ni madam karibu sana utwire woni waku wigie ugima wa mwiri ni uriku. Na ni njitagwo Bethi Njeri muikari wa guku Nanyukie na ni ndirenda kuaria uhoro wa thibitari kana urigiti witu thiini wa kaunti ya Laikipia ngiuga nie ngwaririria uhoro wa mutumia na kuheo kana ni wega muno mafio tucokerio rinda mama eturinde tondu ni mafio mwana ucio wakwa kana riria ndirathi kugia mwana kuria ngathini kadire na NHIF ndire na kadi iyo ni yaga code digital ifatie ni mafio no nyende thibitari cito cicokerio national government tondu county government ni ciremetwo ni wira wacio. Thengio muno ucio niguo uge wa aikari a Laikipia wigie ugima wa mwiri itakuongerera kana kuruta guko ngimucokeria mwaro uyu studio tuthi na mbere na tafarira ya uge waku. Gatha cia mwanya hagithui na nitwakiigwa ku mwena MC utari mushara ndiki arutaga wira atia nitugukimenya aria na utwina uthiini wa studio kana o makiri na mushara o tukirora maundu maya megi mainie na ugima wa mwiri. Mwena undi twina mundu ogwitwo David Mathenge nake ni muheshimiwa wa kuma kuria Faragwe iri county-ini ya Kirinyaga na oho tukiri na Joakim Jama kuma kuria kundu gwitwo Ngorifa ni county-ini ya Kiambu na tukorwo tukirora maundu maikarite atia no thina mbere gutwandikira nigetha tukorwo tukirora ndumiriri yaku tungiambiriria nawe Mathenge ndathikiriria kuria county-ini ya Murang'a ndaigua maundu uria mabangite ndinaigua ta mararira muno mena mitaratara ithiete na mbere na kiumia giki kirahitukire na mwaka-ini uyu niturakungwira miaka 14 kuma riria gatiba yambiriri kurutithio wira we urakungwira ki wita mujumbe uthuritwo kuria kwanyu miaka eno 14 ya gatiba riria turaririria horo wa urigitani. Nwega muno enoro nindu agutwita guku kwanyu mundi na wambere ni ku muretera ngatho nyinge muno ciandu makirinyaga tone tukoretwo tukirira muno nindu wa maundu ma health na ne turariga otwongererera o no rira mutwetire guku ndumiro ni bakube andu monde makirinyaga na tone manjweni mbana kimwana kia Baragwe na njokagira andu ma Baragwe ngatho muno ni kundura ringi na ringi ona bingomere tu sabasiti garura gore akere makere migarura ya gatatu ni undu wa wiro andi marutagira na kumatetera kyogu ogima mwere gitu Kirinyaga ni ora ndengenda kwari na ndirari ora kuri tondu nina nginya mbisa banderio ne andu ino no nginyo tware ku twarire kitina ikwa mone Kirinyaga ora kubana kuna thibitari ciambirirwe ni former governor ta Gwandathi with thibitari nyingi ta gwa kwemwe itago Kianda dispensary thibitari njega ndakite na kagena karakani kabeago ma MCA ka ward based projects thibitari no kiria milioni 10 ekethira rira minjio kaga 2017 thibitari yo nginyo monde tirara bingurwa demo aku ikathira bio na ni ukumiona raithaka obo kwina thibitari ingi gwito Kiandai mwana ora wandia kwenda ingi gwito Mathia kwina ingi akura mwe atebere egwito Kiamanyeki na Ndindiruku
ciakirwe kithembo kiu kwina ingi gwitwa Kimweas iyo tirekirwa nginya mabati matigane magwire makigwa mondende na twina thirikari ya kaunti miaka 14 twina ingi kamgundo na ndathire kupura mbica ndirakona munje ciarako makuthini nginya ndenda kwira thirikari kithiunganie rent tondu tuteana kama thibitari makoma gwetheini obo kwina thibitari ya Kandongu kwina thibitari ingi ya Kiandieri kwina ingi ya Ngothi na guti thibitari tara ya milioni 10 cia Wanjiku ira tunganitie tukareta thirikari neno na niko ndiruga guti kurira ati thirikari nene tirekagia mbeca thirikari nene guti mwaka tarekagia mbeca cia mweri wa ikinya gatandatu tondu ari chairman wa budget miaka 10 irekagia 100% kegu mwero murabe wa bilioni 5 counties thirikari uria ikaga nene irekagia bilioni cia 5 mwepange nacio na MCA mukathi kwera mbunge mukabetukia watho mukabetukia budget mukabe mangavana manyu mangavana na mubaria makambire na priority ciao ira cikwa cikurumanite to matenda kwambia kindu kirabutia Wanjiku indo cia Wanjiku makona thira cio muno no bandu maraka kindu gitungu na ni turamenya itumi ciamo icu nicio mambagire no kindu kirathi kwa Wanjiku tambasari mathibitari ndawa guti thibitari cinda gweta mbingure na ni miaka 7 nyambe ngurenge mheshimiwa na ni wega tondu wakorwo ukigweta thibitari icio no wakorwo ukiaria kwina mbeca iria irekereirio igatwarwo thibitari ici na ingi ni ndiku na ingi itirikite niki kigiritie ikorwo ikirikirira na iria ndiku niki kigiritie cikorwo cikihingwo ndugetiga tuthiba bobe na icu ndi gutemwe gwetwa Nguka yambiririe health center kwa thiogu bandu akwandika manasis mandagitari ndawa cioneka citirega na bio mukamdemote thibitari no gatwika dispensary nigwithiage mathatu ero bandu 24 nigwa andu matikagire ndawa muno na nigwa andu mutikandike manase cio tuku obo bena ingi gwetwa Gatwe nanga cokeria andu magatwe ngatho muno nakangaita maugire kaba twandamane neno rogiuka makiuga wetrandi mutwa irathi 24 hours kabuti twathi twamebingura tuwika campaign na minji tata wakwa kia mugumu ogutwarigia campaign dagitari nurses ndio kora mathire tukebingura ingia musagara no ni nderuge no akianda ura tukibingura tutikagire ndagitari musagara tubingura yakwa akianda kyogu kwena mathina nginya level 3 nginya level 4 tagwa kwa kianyaga wengiraga bau ukaribu kandi 50 kanokero thi ugure kabuku ukena kukura thibitari thirikari ibeto bilioni 8 tugwira te mundu akirenyaga thia kagure kabuku ga ciringi 50 tutingibota kugura nginya bandage nginya painkillers gaceri ni mugo igaceri kaburi to na mathiga bara kirugwa thibitari ria nene muno level 5 kirugwa kengerirwo bau atindawa erirwa tumane baunja akigura penikira nja na twina level 5 thibitari kirugwa ni kuonania no kwanikio muranga maronga mbeca nyingi tondu ithu wakwa ni twere mwabai andu mateo kiruga na kura kongerwo ene mathima kathondekero kukyo kwina thina difathers ndunge thiku murwaru benda cia pressure ndunge bwanda cia diabetes tondu kurubio na nikyo ndirauganio isi thirikari before tu ugundigwa tatakitia mbeca cinge thirikari nene tombe tuge isi tubetwe tubana mathirikari ma counties tone mdosi wacionjie tuciekete ate nacio bilioni cia isi turekeria 2.1 billion nanga cokere ma MCA ngatho muno tondu gutimba njitire are tokirenyaga tukuga atire tukure kiurio boro health twaragiria maundu ama barabara na ndwe nendwe gikunyibwa no cia thibitari ria cietua ne county executive nicio tubetukagia kyogu cia thitakura twikirete milioni 887 cia ndawa na ni pharmaceutical milioni 887 cinagu niki andu maranegena no nyende muri kirenyaga kana kwina ndawa na ni muigo kaka na mathira ka ndiramigirira nginya kindu gya kuria gwitu corona ma challenges insurance ira tuberaga mandagitari ara maratungata andu baitu makirenyaga wa ndagitari no ciana ciaku ciarwara kandi ire obeto thirikari tu akaunti itingiruta ira itingiguteithia na niko ninde rugo gwa andu acumara ikipia maruga isi thirikari cia kaunti manga ikaba thibitari sokwe national na cia sokwe national tigacimba ariginjina na president maimba nacio kuria Nairobi tondu ithu twareterwo maundu turetaga siasa tondu na maici thibitari cionde kumina kindu cirigete kubingura ndu siasa mune arona bingura na ukwa gutimbonga pointi kubewa na maundu tacu no ndona gavana wanyu nigetha tuthikwe Joakim auma haria tukiambiriria kiugo horo wa mbeca iria cirarengwo kuma bilioni 400 iria irakirikanite ni kuheanwo finance bill ya hituka cicokio onoko ni 385 iria iragirire kuheo icio ingi irakoragwo hau fere kana hau kafere mwikite atia nacio ndagunda kwira tari twakite thibitari nene muno ya kirugwe ya bilioni na kindu na tukiambiriria aria milioni 700 tuma kwingia kianyaga turaka ke thibitari kinene biu tugaka kenge kembembe tugekira makamburo no gutigwa andu marenda tondu aka kamburo icu ake mathibitari manene manyumba na andu ni makwire tari kura mwe aturari wane mbia tukari wane nginya ndonobo bandu akundila maundu tacu ma ithe no gwaka inya mundu ngunungu oku kyogu ithe tuna mathina maingi muno kyogu ni ndiroria ona before tuongererwo isi ingine twambe twekira audit tumenye ura ciikite
mwiroreri we utanamenya Donovan ndo ne dinoho na mwandiki witu koria Boni Thuku koria Kirinyaga taingira thibitari icio urore maundu uria maikarite tondu wira witu guku uge waku na makiria muthenya wa umuthi wa kana ni kurora county citu uria maundu maikarite na gutonya ginya kuu thiini we mwiroreri tutigirire maundu maku ni marumbuyo reke tuingire county-ini ya Kiambu governor wa Odona akiuga ahuragwo ni kuregana Kibeti geikarite atia mwena wa urigitani tuoka ni county-ini ya Kiambu. Ni thengi muno bwana Ikuha. Hamarĩtwo njĩtagwo Joakim Mjama DMC wa Gorifa na mwena wa Thika nini hakanite na Machakos agahakana na Murang'a na toguo waigua na gucokeria andũ a Gorifa ngatho muno ni kuthura rita rĩa keri no ni wega okumarĩrio rorete kamera ĩrĩa nigetha makuone ĩrĩa ihare he mwanake ũcio ina njuĩrĩ ĩyo no ni wega muno ni ndakena muno ni gwĩtwo ndereti ĩno ya thibitarĩ nĩguo ndakoretwo ngiĩkĩte muno hakiri tondũ wa maũndũ marĩa andũ makoretwo makĩnjĩra nĩ ũndũ wa thibitarĩ na ngaga harĩa gũkinyia information ĩyo na nĩ ngoretwo ngeretie gũtarĩria munene witũ no ngona titaranyita wega ũguo ndĩrageria kuga niona nĩ ndamaka muno kũigua mũtongoria wa Kirinyaga akĩlalamika niona ndona kĩrĩro gĩao ũguo ithu tũgiyĩtwo nĩ thibitarĩ matigiyĩtwo ũguo nĩ thibitarĩ to ithu tũgiyĩtwo makĩria ithuĩ ta Kiambu kuma mweri wa February this year governor witũ nĩ ambirie kũrĩhia dispensary na health center ũndũ ũrĩa ũtarĩ wekĩka mĩaka 10 yothe ya Kibaki mĩaka 5 ya Gabogo mĩaka 2 ya Waititu na mĩaka 2 ya Nyoro arathire arauga nigetha uhote guthondekwo dispensary no muhaka urehe kandi ciringi 100 guthiguthimwo sukari urehe 200 gwikirwo maĩ ma sukari urehe 500 na ningi o dawa yothe uraheo urenderio o to uragura pharmacy-ini thina uhoro ucio niki tene kana kararwaraga ge primary school witu andu itu marutaga wira makambuni ta Del Monte makaruta Makware-ini mashamba-ini maria mangi kana kararwaraga ge primary school karandikagirwo kanoti ni mwarimu kandikirwo kanoti ni mwarimu akerwo thi hau dispensary yo hakuhi tondu skulu nyingi ziko ciakanite na thibitari na maofisi masifu thi hau dispensary yo hakuhi uthondekwo warikia guthondekwo na gekuheo kana kangi mucoke cukuru mwarimu amonite kana kau ginya hwaini muciari wake umire nigetha muciari wake umirai ahurirwo thimu erwo agire kana cukuru mathi mikare nako no ru muthi ukurathi atia kana karwara ke hau primary school mwarimu tondu ndari na mbeca icio ndagutaratarira arakera kainuke mucie gathigeterere muciari ndari mucie kana kau nikige gwika ni murimu itho kuneneha kana maundu maria mangi rugari gwatiriri thibitari utoguria mutongoria uyu ni manyumbai kana ni service delivery undu ucio ungi ngwenda kuga effect ngeria iho tene atumia marumaga ciama-ini dispensary cirari free na health center makiuma ciama-ini magathimwo sukari mundu agathimwo pressure mundu ageka ati utikindu ararihaga thikũ ici atumia acio utie mundu urathi guthimwo pressure kana sukari tondu wake ndari na mbia icio undu ucio ungi ngwenda kuga tene mundu araturagwo ni mutwe waturwo ni mutwe ugathi dispensary tondu ni free ugathimwo no kaheo dawa free thaici mundu angiturwo ni mutwe tondu ndure ni igana riu ya consultation ni uguthi chemist-ini were mundu wa chemist ni ndiraturwo ni mutwe koguo akuhe consultation free tondu ndakurihia na akwenderie dawa o to uguo ngenderio dispensary-ini ya thirikari rwakora effect niki andu matirathi guthimwo marathi kugura dawa direct we chemist-ini na nikio Kiambu muronire kwa ruto report ni governor athirukia marua ati tutire na thire wa KEMSA tutingigia thire wa KEMSA tondu andu matiraheo dawa na andu matiragura dawa thibitari andu maragura dawa to private chemist koria kwa Morris Guno koria kundu gwitwo Murang'a ndaigua kiuga mandikite arigitani makiria ma 100 na mari na mitaratara iria mathondekete ta county ya kou Murang'a ya gutigirira maundu ni marakinyira murigitani mwandikite 100 na hihi thibitari cia nyutungithi arigiti mekuo Gikunga Charles Kiambu guikarite atia thie na mbere utwire twathie kwa nyumheshimiwa arigitani mekuo aya ni ngutariria horo wa arigitani gwitu kwina county itu ndungirigithania na county cingi tondu county itu ni nene ina population nyingi na ina thibitari ithatu cia level 5
kuito budget ya health ikoragwo more than 7.5 billion mwaka na ndaigo makiari horo wa milioni 800 besa ile je turogotaga thifitari-ini cito ile twarogotire last financial year ni twarogotire more than 1.7 billion na tha ici nikio ngwĩcia tukurongereirwo finance marihima ya mathifitari tondu turatanya kurogota more than 2.4 billion. Ukindo kiria gwenda kuga horo wa ndagitari. Kiria thina munene kiria Kiambu gikite ni kuga kindu gitagwo professionalism. Na gukorwo na kindu kiretwo bureaucracy kanene ho kienda gwika maundu. Taru tuge example ta Thika level 5. Thika level 5 ni thifitari nene muno. Na riu tha ici Thika level 5 ingikwira tene mundu wage accident wina kadi NHIF. Urathi ya Thika level 5 ugathondekwo ukahurirwo mbica kou ugekirwo cuma kou ukahona ugacoka ugachanjo bili yothe. Thaici ni tofauti na ki thaici nigetha ati tutigakomie mbeca na kugura cuma cia gwikira andu magurui turauga atiriri ati warwara wigurire cuma nja effect igoka atia ru mundu agia nduthie urathi ukadimito hau kashoti ugatwarwo wodi wakinya ni kuhurwo mbica x-ray thibitari ya Thika level 5 area andu mumaga Embu na kuria kungi magoka utina kamacini ga kuhura na mbica ka x-ray ukero ume uthi uhurwo mbica nja wakomborithio ambulance ya Thika ambulance hindi within Thika town komborithagio 1500 wathi ukahurwo mbica wacoka ringi wahurwo mbica wakorwo ni kuibuka ro ni ugacoka ringi wacoka ukoma thiko igiri kurwo ukirorwo ukero ringi ni wage guthi kuriha mbica ukero wambe urihe bill ire ya tene ucoke uthire ngi urihe 1500 no uthi urihe mbica handu private uhurwo mbica wacoka ugoka ni urenda cuma wakinya ni gwikirwo cuma ndagitari wathietaga thia kurora cuma ni iriku agakwira atiriri ndi ugure cuma yo 50 kana 70 wagura cuma yo nigetha uke wikirwo riu wekirwo ruo NHIF yaku igakurihira gitanda na thire wa thieta no tene kurahuanaga atia cuma hindi acirari na ndagitari riu andu ingi marakora utari na 50 ici cia kugura cuma eno koguo we kuguru waku ni gufutha wetereire nigetha wikirwo cuma no tene kurahuanaga atiriri we wanyitwo wathi ugathondekwo cuma ugekirwo ya thirikari wacoka warikai riu ukihingirwo thibitari urahingirwo already uhonete riu ugucoka urihio thiri uhonete riu nikio rathi Thika thaici ona nikio turoria andu othe a accident ona wina kadi ya NHIF nigetha utige guthia an extra cost ino ya 70000 tondu 70000 ici no rugamirwo ni kadi ino ya insurance NHIF ira rudiretwo shift toria andu othe wina kadi ungige accident tia utindo ukigia guthi hau kiria ni ati nigetha mundu ucio ungi private arute biashara thikore St Peter Othiru acio angi marathi Kikuyu na acio angi ona angi marathi na ha maragwa na thifitari ingi rakirwo wa Murangeretwo Peter aireto tutikwamba kumagatheri to ni tukumetia kanyamu nigetha tumere horo wa thifitari icio no ni tugucoka nigetha twambe turore kihonia hihi tondu inyu muri atongoria mwarira na ithwe na kit tukurora nako no reke twambe tutengere kuria county-ini ya Murang'a tucemani na mundu gwitwo Joseph Wachira angikoni uranyamukira no tutaririe na kuo uge wa muikari wa county ino ya Murang'a maundu maikarite atia Wachira mwaro ni waku Gatho ngakwamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi tukirongoreria uhoro wa urigitani na makiria muno uria warikirie kunengerwo thirikari cia matura ngwenda kunyitanira na aikari kaunti-ini ya Murang'a kuhiriria guko niko Inoro TV tafarira ya uge waku hihi we kuma urigitani unengerwo thirikari cia matura ni mariku wonete hihi mega na maria urona mangibatara ringi kuongongererwo amaritwa makwa ni Julia Nyambura uikari wa Keno urigitani ucio wa matura-ini wina challenges tondu hindi mwe mundu aroka thibitari nde na thimu kamuira thondekwo ri ugakora ni collapse hau ona kana ni akua ingihoya atiriri gwikira njira cieri ati no urihe cash na no urihe na thimu nundu wa kuhokoa andu aitu iguoka ni miako ya thibitari ni wonete uthii wa na mbere hihi ogothe thiini wa county ino hihi mwako wa thibitari ni mwega tondu hindi iria irari thiini wa Keno town ni gukombora marakomboraga no kuma yakwo migunda-ini ya thirikari riu ndirakomborwo uguo mbeca icio ni iria itethagiriria gutwongerera ndawa na arigitani aingi kuhiriria guko niko Inoro TV tafarira ya uge waku hihi urigitani thiini wa county ya Murang'a ukoretwo ukiwona na njira iriku amaritwo makwa njitagwo Muhura Mojoria wa Keno akinye urigitani wa thiini wa county ya Murang'a ri
sana sana itora rĩrĩa Kenori kuna ũgarũrũku wonekete tondũ rĩrĩa thibitarĩ ĩrakuhĩrĩria kũrĩa mũgũnda wa Delmonte ĩrakorwo rĩu mbeca iria irahũthĩkaga kũrĩha thibitarĩ irahũthĩka mwena ũngĩ na motungata maingĩ marongerereka kuo rĩu koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa mweke ũcio tũhetwo. Awanjĩtĩkĩria ũrĩ o wĩra-inĩ waku nguhĩrĩria rĩ niĩ ha marĩtwa maku na ũnjĩre ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Murang'a ũhana atĩa hihi? Ha marĩtwa nĩ Njũgũna Peter wa gũkũ Murang'a na ũhoro wa thibitarĩ ake tuge nĩ ũraretia andũ down tondũ ona wathiĩ no wandĩkĩirwo ndawa atĩ ũthiĩ ũgethe na kũu chemist-inĩ. Koguo nĩ tũngĩũria thirikari nene tafadhali mũno tũkehoya tũcokio kũrĩa gwĩ thirikari nene nĩguo tuonage ndawa tondũ kahinda karĩa karĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ tuonaga ũteithio gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa twanehire ũhoro wa kaũntĩ-inĩ ĩno. Nĩ ngatho mwena ũcio wa studio na no mamwe ma mawoni ma aikari gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Nĩ ũkũririkana gavana gũkũ nĩ akoretwo akĩarĩrĩria akiuga nĩ akoretwo agĩkinyanĩria maũndũ ngũrani arĩ nĩ hamwe na macio magwetwo ũhoro wa thibitarĩ wa Matiba o hamwe na ũheani wa kandi cia kang'ata cia kinya o cia mĩciĩ 20,000. Ĩndĩ nĩ mamwe ma mawoni ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Mwanya Joseph Wachira nĩ gũtwara kũu kaũntĩ-inĩ ya Murang'a na ndĩrakĩonanga maũndũ gũkũ thirikari nĩ ta igĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora makĩria nĩgetha tũkĩmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa thirikari iria ingĩ maũndũ matarathi na mbere. Ĩndĩ mbere twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya nĩgetha Kate nake atũmenyithie mwena wake maũndũ maikarĩte atĩa.